Kĩrĩhĩte na ciringi 104 thothaitĩ-inĩ ng'ima. Nĩraigua mĩaka mĩingĩ kĩthii kĩa mũkengeria thĩinĩ wa society ya Kambare no kĩo gĩtakoragwo na mũkamĩtĩ wake wa mũgitĩkĩra. Nĩ twĩtĩtie mũkamĩtĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ twĩtĩtie nginya tũkanoga. Matokeo ma gwĩtia mũkamĩtĩ na kwĩrwo atĩ nĩ tũkuona nĩ marĩhi mateana kũrĩa marĩ. Mũgate na kĩkũyũ na kaũ na na kĩrĩa na kaũa ĩ nĩ ndũĩ na goro, nĩ ndũĩ na goro. Mũgate na kaũa ĩ nĩ ndũĩ na goro. Na rĩu tũrabewa ciringi 70 nĩkĩ? Nĩ twarega, nĩ twarega. Thothaitĩ nene ya Kabare gĩthĩi gĩa Kĩringa kĩrĩhĩte na ciringi 43, gũkũ gĩa Kĩang'ombe gĩkĩrĩhaga na ciringi 103, Mũkũre 95, gũkũ Kathata ĩkĩrĩha na ciringi 70. Koguo tũtĩna mũndũ ũratũrũgamĩrĩra ũrĩmi-inĩ witũ wa kahũa, na nĩ thutha wa thirikari kwanĩrĩra nĩ yathengia katero ci cia kahũa. Rĩu ona katero ĩrĩa ĩtũrĩte nĩ gũkĩra ĩrĩa ĩtũrĩte ku. Rĩu tũrenda kĩboto gitũ kĩa wendia witũ wa kahũa na wa kũgĩa mũrũgamĩrĩri witũ, na nĩkĩo tũravoya thirikari ingĩrĩre clear audit, tũthomerwo mathabu ũrĩa kahũa gitũ gakoretwo gakĩendwa na ũrĩa gakoretwo gakĩgũrwa. Arĩmi aya maugĩte atĩ nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona atĩ ona thengia wa kwĩrutanĩria matungatĩre kahũa kao maramũkĩra marĩhi ma thĩ mũgarũ wa ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmerĩra mwaka-inĩ ũyũ atĩ nĩ magũkorwo makĩamũkĩra marĩhi ma igũrũ. Mũtĩkĩrĩte kĩo thĩinĩ wa ũrĩmi tũkaruta ngirĩndi njega, no twakinya o harĩa rĩenderio nĩ rĩ tũgakorwo nĩ tũrang'orwa tondũ ithuĩ tũtirĩ na mũkamĩ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ciringi 74 ĩ na mang'oto rĩa rĩ, icio nĩ mbeca cia mũthemba ũrĩkũ iria andũ arĩmi? Na kuona atĩ mbeca ici nĩcio arĩmi makoretwo makĩhoka kũrĩ kũrĩha mathukuru, rĩu maugĩte atĩ ona mathirĩ marĩa makombete matingĩhota kũrĩhĩka. Gĩthĩi kĩa Mũkengeria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩrĩ kĩo gĩthĩi gĩa kerĩ gũkorwo arĩmi makĩrũrũngana na kũrĩa matetetie marĩhi moru makĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra ndereti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkengeria Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Haya, tume Kĩrĩnyaga twambe tũcoke gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na gĩkundi kĩa atungati a arwaru na arĩa mahurũkire wĩra matongoretio nĩ Eunice Kĩere-inĩ, ningĩ nĩ manyitanĩire na kambuni ĩno ya Royal Media na mũmbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris nĩ makagenera bamĩrĩ 200 iria ciatigirwo citarĩ na wĩikaro Mathare nĩ ũndũ wa mbura ya mũihũro ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Na kuona rũciũ nĩ Jumamothi tarĩki 15 mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ mũthĩ wa kũririkana andũ akũrũ na arĩa matũngĩtio mĩnyamaro. Andũ akũrũ nĩ a Mathare nĩo magunĩkĩte na njĩra nene na ũteithio ũcio. Nĩ aikari a Mathare matanyihĩire 300 matũnganĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Huruma marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũinũka na irio. Nĩ thutha wa kũgenerwo nĩ gĩkundi kĩa atungati a arwaru arĩa mahurũkĩte wĩra bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ Eunice Mũringo Kĩere-inĩ kĩrĩa kĩmahete mĩrĩngĩti 200 na makondoro. Pesa yetu kidogo tushare na nyinyi, tusaidiane, msione ni kidogo au msiseme ni hii tu, hawa watu wengi wametuletea. Nayo kambuni ya Royal Media ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wendia Caroline Wachira ĩmahete irio ta mĩtu ya ngima, mũcere, mboco na cukari. Nurses, aren't they beautiful? And they've taught us a lot kwamba kazi haiishi, yeah? Lazima tujikakamue popote tuliko. Ikinya rĩa honge ici igĩrĩ kũririkana arĩa ahatĩrĩrĩku nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris agĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa mũingĩ ũyũ ũkoretwo nakĩo kuma mahamũrithio nĩ mbura na thirikari kuma ndere-inĩ cia rũĩ rwa Mathare. Yeah, so we're very proud of the Nightingale nurses and the Royal Media for actually coming together, raising some funds, buying some stuff for the flood victims of Mathare. And of course it was arranged with Juliet, who's been keeping a data on the genuine flood victims. So we decided to combine and join efforts to be able to reach as many people as possible. Kũringana na cibũ wa Mathare Joseph Mwaura, bamĩrĩ makĩria ya 3,000 nĩcio ciahutirio nĩ mbura ya mũiyũro na aingĩ ao matirĩ mahota gũcokereria mĩtũrĩre yao. Of them are affected by floods. We have affected 3,000 people, and currently we have settled some of them. And what you have done, you have touched the heart of the Mwananchi of Mathare. Thank you very much. Aikari aya nĩ makeneire ũteithio ũyũ na gũcokeria ikundi ici ciothe ngatho kuona atĩ rĩmwe nĩ magaga irio na indo cia kwĩgita heho. Niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa indo ici ciũkĩte gũkũ na nĩ twagunĩka mũno makĩria tondũ taingĩ tũrarara na ng'aragu na tũtirona irio na ũmũthĩ twarathima Ngai nĩ ũndũ wa kũreherwo irio. Nĩ makaĩire thirikari ĩtigĩrĩre atĩ bamĩrĩ ciothe iria ciatigirwo itarĩ na ũikaro nĩ ciamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa merĩirwo kĩa 10,000 o bamĩrĩ nĩguo mĩtũrĩre yao ĩcokererie. So kitu yenye iko saizi yenye iko chakula hawana kwa wingi, na tena kuna wengine wajapata pesa hii ya serikali. So nilikuwa naomba serikali afanye kitu. Ndũmĩrĩri nene ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ bata wa kũnyitanagĩra nĩguo gũteithĩrĩria arĩa maragerera moritũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi. Tuthiĩ na mbere na bengi ya Equity rĩu nĩ mahingũrĩte rũhonge rwerũ mwena wa Gĩkomba gũkũ Nairobi na itanya rĩao rĩrĩ gũkinyanĩria motungata mao kũrĩ onjoria mwena ũcio wa gũkũ Nairobi. Bengi ĩno no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata mayo kũrĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na onjoria kũhĩtũkĩra tabarĩra citiganĩte cia bengi ĩno gũkũ makĩhingũra honge citiganĩte kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Today we are very happy that we are opening our second branch in Gikomba, and in particular this Gikomba market. I know the other one is at Kamukunji, but here we are now Gikomba market. We are bringing services closer to where our customers are. They've been helping us and importers. They've been clearing our containers. They've been helping us in even paying our duty, whereby our duty is very expensive. We've got a good relationship with Gikomba branch at Kamukunji area, whereby they've been offering us loans with no hassles. Equity to come to Gikomba, we feel honored, and it has really helped us because we have gone through maybe a lot of insecurities, because we had to walk all the way to Kombo Munyere, and also traversing through the city. Haya, nakĩo kĩgirĩko kĩa arutani a JSS na arĩa merĩgĩte kũiga mĩroyo yao thĩ no gĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa kwandĩka arutani TSC gũbuta wĩra arutani 700 na arĩa marikire thĩinĩ wa mũrũrũngano ihinda-inĩ rĩa ciumia 3. Mathĩna mao no mathiĩte na mbere na kũmarũmĩrĩra, na ũũ nĩ na kuona atĩ thukuru imwe nĩ cimerĩte arĩa othe mekuruhanĩria thĩinĩ wa mũgomo ũcio makorwo mategũcoka wĩra. Kaunti-inĩ ya Kisii nĩ kũmwe gwa kũrĩa arutani marũrũnganĩte, arutani makiuga atĩ matiraheo itũmi njiganu cia gũtigithio wĩra wao. Sasa najaribu kufikiria ni nini kitakuja baadaye, baada ya kuambiwa nibaki nyumbani bila hata kupewa barua ya kuonyesha kuwa hufai kuwa kazini. Imagine mtu ako na mtoto anapeleka shule na bado unaambiwa kuwa umeachishwa kazi, hauna mahali pa kuelekea baadaye. Ikiendelea namna hiyo tutaua maneno ya elimu katika taifa letu la Kenya. Hawa walimu ambao wanafukuzwa kutoka kwa kazi ndio walianzisha hii maneno ya CBC. Nilipokea habari hizo za kusimamishwa kazi za walimu hao kwa njia ambayo ilinishangaza, kwa sababu kipindi fulani nimeleta kauli bungeni ya kuuliza TSC jinsi ambavyo inafikiria. Tuthiĩ na mbere na anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ macakaĩte nĩ wongerereku wa kũnyamario gwa ciana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Hingo ya gũkũngũĩra mũthenya wa mwana wa Afrika, anyiti itemi aya maugĩte atĩ kũnyamario gũkũ kũraumana na wĩyathi wa gũtua matua ma kũmũhĩngĩca meciria, akaremwo nĩ gũtua matua make marũmu na kwaga bata wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Nĩ hĩndĩ ya mambura ma ũkũngũĩri wa mũthenya wa mwana wa Afrika thukuru-inĩ wa Nyeri DB, anyiti itemi ringi nĩ ũndũ wa ciana kũingĩrio nenda-inĩ hamwe na kũhũthĩka ahũthĩri a nenda ici. Ũcio wa kompyuta naguo no tũra Gũthomithia mũingĩ, tondũ nĩ kũrathiĩ gũgakorwo ciana rĩngĩ ikĩingĩra makompiuta-inĩ kana thimũ-inĩ, mitandao-inĩ, na igakorwo ikĩgĩa na ũrata na andũ matoĩ, na andũ acio maka exploit moment icio, maka befriend harĩ ciana na magacoka magakorwo magĩcibure. Rĩu aciari magĩthingatwo gũtigĩrĩra nĩ maramenya kĩrĩa ciana ireka rĩrĩa ĩrĩ na thimũ kana mĩtambo ĩngĩmahotithia kũingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Wĩ ta mũciari nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, mwana waku rĩ, nĩkĩ nenda-inĩ rĩrĩa ũtaramũmonitor? Maũndũ mangĩ magũmĩire mwena wa Afrika na ũkia wa aciari mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ kũremwo gũthiĩ thukuru gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Mimba za mapema, mtoto anapata mimba alafu ana drop out of school na anakuwa hawezi kuendelea na masomo yake. Lakini la muhimu ambalo tunasema kama shirika la FAWE ni ya kwamba msichana hata atoka shule sababu ya mimba akona uwezo wa kwenda ajifungue mtoto, alee mtoto wake, atimie, apate nguvu, alafu akona nafasi tena ya kurudi shule. Ũkũngũĩri o ta ũyũ nĩ ũthire na mbere kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ikundi itarĩ cia gĩthirikari inyitanĩire na mathukuru matiganĩte kuma mwena wa Nyahururu gũkũngũĩra mũthenya ũyũ kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa anyiti itemi kũnyitanĩra gũtigĩrĩra ciana ciao ciothe nĩ ciaheo mweke wa gũthoma. In Laikipia County, we have also been having a lot of challenges as far as education is concerned, and particularly in the Department of Children's Services. We have issues of child labor, given the fact that this is an area that is having a number of farms, and most of the children are used instead of going to school, and that leads to serious school dropout in many schools. Makĩaria marĩ mwena wa Gatero Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ, atongoria aya marateta makiuga nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ ĩgũmĩire ũreri wa ciana ta wagi wa irio, ũgitĩri o hamwe na ciana imwe kũnyamario kĩmwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga amwe ao kwaga kũgĩa na ũreri mũkinyanĩru. Igũrũ rĩa gĩthomo, na niĩ nĩngwenda kwarĩria aciari ũmũthĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, gĩthomo ti kĩa mwarimũ na mwana, gĩthomo nĩ kĩa mwarimũ na mwana na mũciari. So parental participation thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mwana nĩ very important, na kaingĩ tũngiuga tũrekererie tu mwana na mwarimũ, mwana ndangĩona gĩthomo kĩrĩa abatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũgĩcokereria, Esther Kimani nĩwe mũhotani wa kĩmera gĩkĩ ngereno-inĩ ya ũthundũri ya mĩtambo kĩama-inĩ kĩa ma engineers. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ya Ruiru Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 0700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩkĩo mũndũ endĩkũ gũkũ nĩ Fahari Homes. Nona ndĩko nĩ ũkinyĩte gũkũ no wĩgwatĩre gũkũ gwĩtagwo Gĩthioko. Mũigana wa mĩgũnda nĩ 50 by 100 nayo bei rĩ ũrore nĩ ciringi 140,000 140,000 na gũkũ nginya nĩ kũirige marĩrĩ marĩ iya ndũreke nyende na mũgũnda we no kwetha na nĩgetha wetĩkĩre Marĩtwa makwa nĩ Benson Murana, Director Fahari Homes, na onawe no tũkũrehe gũkũ wĩgwatĩre. Tũhũre thimũ namba 070 000 ũrĩ mũciĩ. Nĩ ũkũrathimwo handũ morie ũyũ nĩwe na nĩ take angatiwe. Andũ aitũ gũkũ gwĩtagwo Ithanga, Murang'a County, Gatanga constituency, kũrĩa ithuĩ Brickways Property twĩna buroti cia 50 by 100 na thogora nĩ 299. Buroti ici ithiũrũrũkĩirio nĩ macukuru, mathibitarĩ o ũndũ ũmwe na makanitha. Kwĩna mũgũnda no o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Tũhũrĩre thimũ 0724 500 900, o rĩngĩ 0724 500 900, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Thika Arcade, third floor, Thika Town. Mũrakanuo mele ĩĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Peana kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩ thĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719 880 883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩa, na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city, na gũkũ kwa Mawega nokuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali, na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkarĩa 50 rĩ, ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya, na rĩu ndũgetĩkĩre kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndũgũ yaku na landlord nĩ mbeca. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tucemanie Inoro TV thaa inya na fifteen exactly. Wacererwo ndũkanaige atĩ ndiakwĩrĩte. Matini mũngai warũgũ matio. Tũgacemania Inoro TV niĩ na bandi yakwa na Joy wa Macharia na Mark George. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũthiĩte na mbere wega na mohoro ma Inoro 3:00 mũthenya wa ũmũthĩ. Atongoria a bũrũri-inĩ rĩu nĩ morĩtio gũkorwo na njĩra nene ũthundũri na mũno makĩria mĩtambo ya kĩrĩu, na nĩgetha gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ mawĩra. Ũthundũri ũyũ nĩguo ũtũmĩte Esteemani kuma Nyandarua atugwo nĩ ũthundũri wa mwanya ũrĩa ũrahũra ũrĩmi njeki na njĩra nene, na agathũkũma makĩria ma ciringi 8 milioni thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa mũthundũri wa mwaka ũyũ. Ngige ena ndeto ĩno. Rĩtana rĩrĩ rĩingĩtio nĩ injinia kuma gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika hĩndĩ ya gũtuga mũhotani wa 10 wa macindano ma ũthundũri wa injinia. Innovation so that we can have a lot of innovations coming from local entrepreneurs, and this will actually help instead of importing a lot of stuff from abroad, really promoting the foreign currency. We believe that the best way to solve the challenges of people on the ground, people who know the challenges themselves, they have personal experience and they know what needs to be done, what's realistic, what the challenges are. Maugĩte ũthundũri maũndũ-inĩ ma tekinoronjĩ no ũthondeke makiri ma wĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩ Afrika no ĩhũnie, no nĩ atĩ andũ anini mena solutions iria twĩ nacio, tondũ nĩ marakorwo magĩthomithia mũno ũhoro wa technology na makamenya maũndũ maingĩ. Tũramenya Gen Z no mena creativity njega mũno, na mangĩrora mathĩna marĩa tũragerera kũgerera technology no tũkorwo na solutions nyingĩ mũno, no nĩ atĩ Andũ anini marabatara support ya kuma government nginya private sector. Esther Kimani niwe ũrahotanire ngoga ya mũthundũri wa mwaka ũyũ akĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 8.3 thutha wake gũthundũra mũtambo wa gũtambũra mĩrimũ na tũtambi mĩmera-inĩ ĩtiganĩte. Kamera ĩno rĩrĩa ĩ mũgũnda-inĩ rĩrĩa yothe kwĩna tũtambi kana kwĩna mĩrimũ, mũrĩmi hĩndĩ ĩyo aramenyithio kũgerera SMS thimũ-inĩ, na SMS ĩno ĩkamwĩra tũtambi tũrĩa twĩkuo, mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo, fertilizer ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũgũra nĩgetha, na ndawa ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũra nĩgetha ahote kũrũa na tũtambi na ningĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩgetha magetha make makorwo makĩagĩrĩra. Yes, exactly. Esther niwe mũhotani wa 10 kuma kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩambĩkwo na niwe mũirĩtu wa gatatũ kũhotana ngerenwa ĩno harĩ ahotani 10. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho no tũthiĩte na mbere wega mũno makĩria thĩinĩ wa Inoro thaa 3 na gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ arĩkĩtie kũhingũra thibitarĩ wa Mama Margaret Kenyatta mwena wa Korogoco. Ũũ nĩ thutha waguo kũrutwo moko-inĩ ma thirikari nene na kũheanwo kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ya Nairobi. Kũringana na Sakaja, thibitarĩ ũyũ no ũrĩa ũrĩ na itanda 548 ũgũkorwo ũgĩtungata aikari a Korogoco na icigo iria cirigicĩirie, mũgarũ na ũrĩa aingĩ mareciragia ũgũkorwo wĩ wa ciana na atumia aika. Ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari yake nĩ ĩhotorete wega gũkinyĩria mũingĩ motungata makinyanĩru ma ũrigitani. Hizi hospitali hazina mpaka. Hizi hospitali ni zetu sisi wote. So governor, ningekuomba ili kwangu kwa wodi yangu, tafadhali utoe amri sababu hospitali imeisha, iweze kumalizwa, madawa zikuje, vitanda zikuje, na wazazi waweze kupata matibabu ya pesa kidogo. So this year we proudly transitioned the hospital back to the county administration, reaffirming our commitment to healthcare provision. It brings services closer to the people. Catchment area hii hospitali ni watu milioni 2. 2 million people serve the catchment for this hospital. We want to make the best level of healthcare, including county staff. Let us be using our own facilities. Woyani wa timu ĩrĩa ĩrathiĩ mbĩtĩka-inĩ cia Olympics kwambĩrĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Oya kanya gaka twina special offers rĩngĩ 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discount ũtangĩtigithia. Tusemanie Inoro TV thaa 4:15. Inoro TV niĩ na bandi yakwa Joy wa Maria Mark George. Ihinda rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ. 1 2 3 4. Na ti kĩambĩrĩria kĩerũ atĩ tondũ tũtikoretwo twĩ hamwe nawe, ageni aitũ ndamũgeithia mũrĩega, no nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũcenjia maũndũ marĩa we rĩu no atuonie movement ya blood circulation ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kahinda-inĩ kau kenda tũkoretwo hamwe nawe. Blood pressure na higo nĩ itwaranaga mũno. Change yoyothe mwĩrĩ-inĩ waku nĩ important mũno. Maũndũ maya nĩ megiĩ mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩrĩ itũ, ona mawĩra maku marĩa we ũkoretwo ũgĩtũhe ma ũrĩa tabarĩra ya Ndũria Ndagĩtarĩ ĩragũteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tũkoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1, tũgacoka tũgagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Gĩkoragwo arĩ gĩkeno kĩnene mũndũ ũrĩte akĩonekana. Kona maithori maingĩ tondũ rĩu ũndũ ũthiĩ ũkũragia maithori ma aciari. Ũndũ wothe wĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro, na ũndũ wothe wĩna kĩrĩkĩrĩro no ũrĩ kĩambĩrĩria. Noro mũkinyĩre o hau gũkũ kũraũkĩte andũ acio atatũ Makĩnjũria Kibe ena kũ na kuo njera-inĩ nĩ tũingagĩra. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi nasukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wĩ gũkũ njera wĩna mahĩtia ona gũtuĩka ona mũthuri ũrĩ na mahĩtia. Nĩ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia ũtukũ, na arĩa me wathe metĩkĩtie no marute wĩra ta arĩa matarĩ na wathe. Maitho ti mũkũhota, magũrũ ti mũkũhota, moko ti mũkũhota, meciria nĩ mũkũhota. Ingĩhoya mũndũ wothe wĩna disability kana wĩna mũndũ wĩna disability amũrute na nja onekane. Othe twarĩ nao moigaga wathe wĩrerwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe iharo-inĩ na mĩhang'o ya woyani wa timu ya bũrũri ĩrĩa ĩgatungata thĩinĩ wa hĩtahĩtano cia Olympics mwaka ũyũ yambĩrĩirio ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, na kũrĩa ateng'eri a ikĩro citiganĩte mekorirwo magĩkinyia kwĩmathĩra mweke ũcio. Faith Kipyegon nĩ ũmwe wa arĩa matigĩte tigiti ũyũ ũcio mũgũre wa Karuirũ aratarĩria. Faith Kipyegon na ũrĩa nĩwe ũnyitĩrĩire rekodi ihenya-inĩ rĩa mita 1500 na mairu 1 thĩinĩ wa thĩ, agatete tigiti ihenya-inĩ rĩa mita 5000 akĩhũthĩra ndagĩka 14 sekondi 46.28 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Beatrice Chebet ũrĩa ũrĩ na tigiti wake mũhuko ihenya-inĩ rĩrĩ akĩrĩkia arĩ wa kerĩ. After out for a long time, venye watu walikuwa wanauliza Faith ako wapi, I come out explain to people what happened. Nilijitokeza I have like a small injury, muscle injury. And my fans are really all that supported me through this time. I don't know even what to say. I feel great and I feel back on track. Chebet rĩu akarĩra ya bũrũri mahenya-inĩ ma mita 10,000 oro ũndũ ũmwe na mita 10,000 kuona nĩwe ũrĩ na rekodi ya thĩ ihenya-inĩ mita 10,000. Narĩo ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 kũrũgama gĩko na maĩ, Faith Cherotich na Beatrice Chepkoech makĩgata tigiti icio thutha wa gũkinyĩria ihinda rĩrĩa rĩandĩkithĩtio arĩ rungu rwa ndagĩka 9 sekondi 23. Tunang'ang'ana na tumekata timu, tunashukuru Mungu. Ni sasa hii ni kutayarisha tu Olympics, tuende tung'ang'ane kwa mazoezi na tukikuja as a team tutang'ang'ana. Nake mũguthuki wa ihenya rĩa mita 100 bũrũri-inĩ Ferdinando Manyala oima gatagatĩ-inĩ ka aguthuki arĩa megatĩire tigiti wa finals mũthenya wa rũciũ ihenya-inĩ rĩu. Mahenya-inĩ mangĩ njorua ya ihenya rĩa mita 1500 Timothy Cheruiyot ona thengia ya kũrĩkia arĩ wa gatatũ aya kuona kanya agĩcagũrwo arĩ wa gatatũ nĩ kĩama kĩa mahenya Athletics Kenya. Mahenya maya magatirihwo mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karuiru. Nayo timu ya Mathare United nĩ iyũkĩtie ũhotani wa bata thĩinĩ wa ngucanio cia ũmũthĩ makĩgũtha Darajani Gogo na bao 3-0 kĩharo-inĩ kĩa Dandora thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi ya thĩ nĩyo NSL. Mũthaki Meshak Ochieng nĩwe wonire neti arĩ wa mbere ndagĩka-inĩ 15 gũkũ athaki Steve Kimare oro ũndũ ũmwe na Fidel Otieno magĩbunga oro mũndũ ndagĩka-inĩ cia mũthia na gũkindĩra ũhotani wa Mathare wa bao 3 hatarĩ macokio. Kũngĩ Mara arĩa nĩo matongoretie ligi ĩno mahotire Kibera Black Stars na bao 1-0 gĩbungwo na mũthaki Bernard Ochieng. Rĩu Mara marĩ mbere ya Mathare na pointi 2 na marĩ na pointi 81. Tuthiĩ na mbere na rigi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩcokereirie ũmũthĩ. Ulinzi Stars magĩkora haceke thutha wa kũhimbitwo wega ta kĩgwa nĩ Nzoia Sugar na bao 3-1 marĩ mũciĩ Ulinzi Complex. Bao icio cia Nzoia iria arĩa cikorirwo cikĩingĩrio thĩinĩ wa rigi ĩno ikunĩkirwo nĩ athaki David Simiyu, Thomas Haron, gũkũ Hilary Simiyu agĩbungira wanajeshi ya kũgiria maithori. Kũngĩ nakuo KCB mũthenya wa rũciũ magatũngana na Posta Rangers na mathiĩte na mbere na kwĩnora wega gũtigĩrĩra atĩ nĩ mandĩkithia ũhotani wa ngucanio ici cigĩcokereria. Mũthenya wa kiumia Murang'a Sales makanyita ũgeni Police FC, gũkũ atongoria rigi Gor Mahia makĩnyitwo ũgeni nĩ Sofapaka kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos. Having that we won our last match, hopefully the break will not affect us. We'll have a good run. So if we continue with the run that we had, I think it's going to be good. It's very important. It's a very important match. One, because it's the 3 last games of the league. So we want to also have a good performance in the league before we go for the cup final. Na believe game ya Posta pia tunaenda kuimerge victorious, kupanda kwa table, at least tumalize position poa. Hizo game 3 tumebaki, tunataka kila game tupate 3 points. So ni important kwetu sana kwa tuna target top 6 na believe tutafika hapo hivyo. Haya, tũgĩthiĩ na mbere ndia mũthako wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ marĩ mũciĩ-inĩ wa Munich kũrĩa nĩ Jerumani, na kũrĩa mbĩtĩka cia Euro irahũrithio mwaki mũthenya wa ũmũthĩ. Germany mekũhingũra kĩharo na ngucanio na Scotland ciehanda thaa 4 cia ũtukũ, koguo mũbira ũcio ũtigarĩtio hanini wambĩrĩria. Jerumani marĩ hamwe na timu cia Hungary, Switzerland thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A, Ngeretha marĩ thĩinĩ wa C na mabũrũri ta Slovenia, Denmark, Serbia, Italy marĩ gĩkundi-inĩ gĩkundi-inĩ kĩroneka ta gĩ kĩritũ, na marĩ hamwe na Spain, Croatia oro ũndũ ũmwe na Albania. Thengio mwirori wa Inoro thaa 3 na tũgacũnga mũhera mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũgeni witũ James Gakuya, mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North, ũrĩa kiuma tũkorwo nake thĩinĩ wa ndereti ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ anyitwo nĩ kaũndũ nĩ egwĩkinyĩtie no ahota kũguthũka, tũtingĩahota kũrigĩrĩria, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩta mũthenya ũngĩ. Ciũria cianyu nĩ nyingĩ mũno makĩria na ngwĩhoka nĩ tũkuona kanya kangĩ ga gũciarĩrĩria. Na nĩ thengio cũcũ wa Denzel Josephine Mĩgue kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, onawe nĩ ũrerorera wega mũno makĩria. Thengio ningĩ Jonte kuma kũrĩa mwena wa Nakuru, ũrauga atĩ o bajeti nĩ bajeti ya mĩhuko ya andũ. Andũ nĩ arakarie mũno makĩria nĩ bajeti ĩno. Kamũramĩiguire atĩa? Aya, thengio. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia wa mohoro ma Inoro thaa 3. Wathire kũ nĩ tabarĩra ĩracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene. Thutha ũcio nĩ mũrakĩona ũmũthĩ gũkorwo gũgĩakana mwaki kũrĩa mwena wa mũgithi. Aigua kwĩna mũini wĩtagwo Mike Roa na arakiuga atĩ aya ndigũkĩria hau. Gĩa na ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimu Joseph na mũgũkorwo na tuma hamwe na Liz Wangari. Ũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai akwende. Wikendi njega. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ tũgacemania. Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩretha Francis Kamau wa Werũ. Niĩ njĩtagwo Mĩrĩ wa Njiru wa Werũ na gũkũ nĩ Kahũgũ-inĩ, gũkũ nĩ Thakwa kĩa Mũcerũ. Nake mwana etagwo Steven Kamau wa Werũ, na kuma rĩrĩa twarutire kũmwetha tũtirĩ twamuona na nĩkĩo twĩtĩte wathire kũ. Aumagara atigire andũ aya matarĩ na wĩki ũngĩ tiga gũcemanagia kwaria ciake. No ithuĩ tũtiamũhĩtĩirie, atangĩkorwo nĩ arakarie na tũtimenye tũtiũĩ, na nĩkĩo ndĩmwĩtĩte tondũ nĩ tũmũcarĩtie na tũkamwaga. Na niĩ mwana ũcio ndĩmũĩ wega biũ tondũ nĩ mwana wakwa, nĩ mwana wa mũiru wakwa wetagwo Kamau, na nĩ orire na agĩthiĩ na tũtirĩ twamuona, na nĩ twendaga kũmuona. Koguo ngĩtũcaria tuonere Kamau rĩ, no tũkena tũcokie ngatho. Nĩ mĩaka 6 mĩthiru atarĩ aranĩria na mũndũ wa mũciĩ. Rĩu tũtingĩmenya kana nĩ ũndũ wahanĩkire tondũ mũndũ orĩte angiraga akona tegũka. Niĩ nĩ nyonaga tagoka tondũ ũmũthĩ nĩ ngũkĩonaga ta angĩgĩũka, na ngwĩciria hihi nĩ ngoro yaku kũnyitanaga na yakwa, ũguo hihi mwagĩũka. Maũndũ make marĩ gũkũ tondũ nyũmba yake nĩ ĩno ĩ haha rũgongo. Nĩ kũhanĩkĩte maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makuĩte na tũtimuonaga. Tũtiũĩ ũrĩa athire tondũ tũtimenyaga kĩrĩa kĩamũrakaririe. Arĩ mwega we tondũ atakĩhĩtagĩria mũndũ na ndarumaga mũndũ na ndekaga atĩa rĩ, no tuge arĩ mwega, no tuge arĩ mwega tondũ ndatũhĩtagĩria ithuĩ na tũtiũĩ ũru wake, no ithuĩ tũĩ wega wake. Ekaga atĩa matũũra-inĩ maya? E gũkũ rĩ, arutaga wĩra wa cibarũa na tũtiũĩ ũru wake tondũ agĩikaraga o gũkũ, agĩcoka akiuma gũkũ agĩthiĩ Mũrera kũndũ gwĩtagwo Macinani. Kũu agĩikara niĩ kwĩ hĩndĩ ndathiaga ngamũrora na ngamũkora. Thutha ũcio nĩ twaikarire tũkĩona ndaroka, tũgathiĩ kũmũcaria na tũtiamuonaga, na nĩ tũthiĩte maita maingĩ mũno. Tũgathiĩ nginya na gũkũ Juja Farm, tũkaringa na kũu gwĩtagwo kwa Nũgũ na tũtiamuonire. Arutaga mawĩra ma gũthiĩ kware kana rĩngĩ wĩra wa cibarũa cia mjengo. Matirathiĩ na mbere tondũ ndagĩũkaga na tũtimũiguaga, nĩkĩo tũramwetha. Ndĩratarĩrio atĩ Kamau akoretwo atigana na mũtumia wake na ciana cikamenya nyina nĩ athiĩra, rĩu ningĩ nake baba wao agĩthiĩ. Rĩu no ndirikane na mĩaka igana, niĩ rĩngĩ ndingĩririkana, no nĩ arĩ na mũtumia na ciana 3, na nĩ ciana nene rĩu. Mũtumia rĩ, mũtumia ndagĩthire ũrĩa andũ mahĩtanagia agathiĩ agacoka kwao, ũguo nĩguo athiĩte. O ũrĩa mũtumia athiaga andũ maikara makahĩtania, mũndũ agathiĩ, ũguo nĩguo athiĩte. Ndĩo tũikaraga na gũkũ kũrĩa kwa Mathe tondũ nĩ mambĩte kũhĩtania na mũkũrũ, ta kũhĩtania tũgĩikara nĩguo 2015 okire rĩu kũrĩa mamũimĩte akĩnjĩra ke nĩ gũthiĩ arathiĩ na nĩ arenda njoke na gũkũ. Kĩrĩa kĩarĩ gũkũ gĩake nĩ anengera nĩ ahe. After that tũtirĩ twaria nake kuma 2015 nginya rĩu. Mũtumia wake rĩu angĩũka nĩwe no marie na mũtumia wake macokanwo hihi tondũ ciana nĩ cigĩũkaga gũkũ, ciana cikoragwo gũkũ. Nĩ mũrĩ mwaigua kuonekana gwake? Kũringana na ũrĩa twanaigua rĩ, tondũ he hĩndĩ twaiguĩte nĩ onwo kũndũ gwĩtagwo Rĩũrĩro na gũkũ Mũrera rĩ, arĩa mamuonaga maugaga nĩ mũndũ ũtaikarĩte maica mega, koguo ti mũndũ ũngĩrwo atĩ athire kũndũ kwega. Koguo tũngĩmũhoya mũciĩ oke mũciĩ o ũrĩa atariĩ nĩ tũkũmwamũkĩra o ũguo atariĩ. Ithuĩ tũtithiĩte borithi tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩreciragia twambĩrĩrie atĩ gũthiĩ borithi gũkĩmũcaria kuo. Borithi tũtirĩ twathiĩ, no kũu akoragwo tũthiĩte maita maingĩ mũno. Gũtingĩaribotirwo ĩ tondũ tuonaga no aroka, tũikarĩte ũguo tuonaga Kamau agĩũka. Maũthĩ make na mĩtugo yake yarĩ none. Arĩ mũndũ mwake mũrũngaru mwerũ mũraihu, arĩ mũkuhĩ, arĩ mũraihu na arĩ mwerũ. Ithuĩ no tũmuonie tũmuone rĩu ta rĩu ũguo tũrakuona tũmenye na gĩthithi gĩake, no tũtingĩmenya kana magego ndarĩ na thĩna wa magego, ona ndarĩ na thĩna, ona ndarĩ handũ arĩ na arama tũngĩmuona nayo. Nĩ egũcoka, tũrugĩte egũcoka, tũthiĩte kũmũcaria ithuĩ na twĩna roho atĩ nĩwe egũcoka Kamau. Mena mwĩhoko nĩ ekuonekana. Mũndũ wĩna meciria ma kumagara atige kwao, amenye atigaga andũ ao na kĩronda. Ũthiaga wĩ wika nĩ kũrakara, no arĩa watiga ũtigagĩra andũ aingĩ kĩronda kĩa ngoro, magatũra magwĩciragia, magatũra maroraga na bara makiugaga mwana wao no agoka no agoka, aciari makarwara o magwĩciragia. Ingĩthaitha mũndũ wĩna rĩciria ta rĩu rĩa kumagara atige bamĩrĩ yake rĩ, ndageke ũguo, tondũ nĩ ũru mũno ũtigĩte ciana ciaku ci nini, ũgakoraga ciana nĩ ciakũrire, nĩ ciagimarire igĩgũciara, ũgetwo guka na ndũcirerete. Ciana icio nĩ ikoragwo Nĩ ciĩcokagia mũno ikoragia karĩ kĩ baba wekire nĩguo athiĩ. Ici nĩcio ciugo ciao tũkĩrĩkia kwaranĩria nao. Kamau no ngũria angĩkorwo nĩ wathire nĩ twakũhĩtĩirie tũngĩkorwo ũcoke mũciĩ, tũngĩkorwo ũcoke mũciĩ tondũ tũtũratũgũcaragia na tũtikuonaga. Angĩkorwo rĩu nĩ ũratuona twagũthaitha ũcoke mũciĩ, nĩ tũkoragwo tũkũbatarĩte ona andũ a mũciĩ no moragie kũrĩa wathire. Kamau ũka tu tondũ mami wanyu atũraga gũkũ atũthumbũraga atũthĩnagia akiugaga Kamau no aroka, Kamau no aroka, koguo tũngĩkuona Kamau no tũkene mũno. Ona baba wanyu rĩ akoragwo na thĩna wa atĩ mwana wake nĩ orire. Ĩĩ, ona ciana ciaku rĩ itũragwo na thĩna ikiugaga baba wao nĩ aroka. Tau nĩ waciarirwo nĩ Wanjirũ na ĩgũtua Kamau. Rĩu kana nĩ Kamau atoĩ nĩ mwerũ kana nĩ mũirũ. Kamau koguo coka tu enda please nĩ tondũ nĩ tũkũnyoteire. No njĩrire baba harĩa arĩ amenye nĩ tũramwenda na nĩ tũrenda kũmuona, na okorwo ũrĩa ahana oke ithuĩ nĩ tũkũmwamũkĩra ũrĩa ahana, amenye bado ciana ciake nĩ ciramũmici. Francis Kamau na rĩtwa rĩngĩ wetagwo Kama kuma mwena wa Kahũgũ-inĩ Thakwa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ. Nĩ kũhũthĩirie maũndũ ũkona mami wanyu arĩ o kuo, ciana cia mambe makuone mamenye ũrĩa ũkuo na nĩgetha thayũ ũingĩre ngoro-inĩ ciao mena kĩeha kĩngĩma. Wathire kũ Francis Kamau kana Kama?